anini tondu we ni uwi ndana kurugira ukite gucogotha kairitu kundu ukite umuthi tutiraria muno congratulations tugicoka tugiuka gwaku githambirie indo no riu ndiuĩ kũrĩa tũkũrora tondũ kũrĩa nĩ kwagĩa na kamũburugano kidogo akĩnjĩra thiĩ mwĩre oke ngĩcoka kũrĩ ũyũ ningĩ akĩnjĩra ĩĩ ngai anyonia nĩ tũragĩa na kanitha ngĩkĩmwĩra ũguo wauga na ũrĩa tũiguithanĩirie atĩ wee nĩ ũrĩ ndongoragia na nĩ ũhoro wa kanitha tondũ ndiũĩ mũno ũguo wauga nĩguo ngwĩka atĩ kuma hau gũthiĩ na mbere nĩguo twagĩire na kanitha wa JCM ũguo niĩ ndĩ mũkenu Your Excellency reke ngũcokerie ngatho makĩria nĩ gũkorwo ndĩrĩ o kanitha-inĩ ũyũ wa JCM no andũ manĩire na ngĩheo gĩtĩ kĩa ovacado tax force na nĩ ndũgamĩrĩire wega ngũcokerie ngatho rĩngĩ tondũ ikũmbĩ rĩrĩ rĩa ngai rĩa na kinya mũtu waku hĩndĩ ithuĩ twakwamĩte tũgĩaka kanitha ĩno tũkaga mbeca cia gwĩkĩra mũtu na ũgĩtũtũmĩra mũtu na hĩtirĩ hĩndĩ cycle ya kũheana mũtu ya rũgami ngai wa muoyo wa kũrathima thengio mũno andũ a Jesu Your Excellency the Deputy President the clergy our Archbishop Harrison and Archbishop Wangombe all protocols of staff Reader, political readers and members, praise God. God is good and all the time. Yeah, turi akenu muthenya wa umuthi ni undu wa our Bishop, Bishop Ben. And on behalf of women leadership, on behalf of our mothers there, we congratulate him. Congratulations, our Bishop, and we wish you all the best. We are proud of him and we love him so much. Thank you so much and God bless you. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Muthuri Twedete wa Mount Kenya wetagwo rigathe wa gacagua. The members of the clergy, twajitie na Archbishop HK Ng'ang'a, HK Ministries na CFF, Archbishop wa the matoshereire. All people from the political divide, if they are governors, if they are MPs, Tomekwo, MCA, Adoro the matushereire na makiria muno congratulations to the newest bishop in the house his eminence twerwatea his eminence the grace bishop Benson Kamau and all other protocols observed Omuthi maritwa makwa jitago Charles Jenga and by the grace of God I'm the chairman of JCM and today the end of a matter your excellency is better than the beginning we have walked a journey we have prayed we have had bumps along the way and there have been challenges dead back to Christ what does that tell you about the crime rate in Luiro your excellency is now very low because of compassionate gospel so it's something to eager on other places and today we are very happy to have you here and if you get another time chance come and worship with us the members of the clergy if you get another chance asante sana the eminence the grace HK HK Ng'ang'a we are grateful for the friendship that we are having and we are very happy wana JCM wana JCM nikifunga nataka tupigie wageni wetu wote makofi mazuri the way we do it hallelujah Na sasa nataka tupiga makofi yetu ya kilo ndio ku welcome wageni wetu. Hep nikisema 1 2 3 we start. 1 2 3 hep hep. Wageni wetu asante sana na karibu sana. Congratulations again our bishop. Thank you very much. Asante. Thank you tuwapigie makofi mazuri. Basi nafasi hii nitamwalika Karangu ndiye ataweza kutuleta kwa vipawa kupeana sababu naibu wa rais amesema kwanza atapeana zawadi yake alafu ataongea baadaye Karangu akikuja naibu wa rais ningetaka kuambia usikue na wasiwasi
sisi kama JCM, sisi kama wananchi, tuko nyuma yako na tutasimama na wewe. Na dokaineni one moto. Eh? Dokaineni one moto. Adwasio ne wa metha ire thirikari kogo dukage na guoya, onyiterere kirema na twethutha waku, noge turugame nawe. Theini wa ritwa ria Jesu na ni ugutoria. Karibu sana Karango, utupeleke mbele. Asante sana. Your Excellency, the Deputy President, and all protocols observed. Mimi naitwa Karangu. Na mimi Karangu wa Muraya sinaga maneno mingi. Na mnajua wakulino hawanaga nini? Maneno mingi. No itanaria kigo na kimwe. I have my friend. Mudu turutete wera nake wa Ngai muno. Inajua mheshimiwa Karonzo utaelewa, lakini wacha tu ninene na hiki kamba yetu. Mudu turutete nake wera wa Ngai muno. Mama. Ngai ni atuika wega. Atiru twina bishop. Breda, tutane kondu woye thimu yaku. Hari ora mwandikite Reverend Ben. Weherie. Kuma umuthe wandike bishop Ben. Daheo handu ha magegania muno. Hakuoya iheo cianyu. Handikitwo na ndirĩ mũhunjia. Ate hĩndĩ ĩmwe mũndũ ũmwe akĩamũrwo agĩitĩrĩrio maguta athamaki. Andũ amwe makĩrega kũmũhe iheo. No andũ arĩa aingĩ na nĩo marĩ aingĩ mũno makiuga nĩ megũthiĩ nake na makĩmũhe iheo ciao. Andũ arĩa othe me gũkũ nĩ njũĩ nĩ mokire na iheo cianyu. Akorwo wĩna kĩheo gĩaku kĩa bishop nyonia na guoko ũguo. Ici ciothe nĩ iheo. Wĩhũrĩre rũhĩ tondũ wĩna kĩheo kĩa bishop. Bishop witũ, mũthuri ũcio ugire nĩ wa class 8. Nĩ arandĩkire mabuku matatũ. Ndaiguaga ũhoro wa kwandĩkwo kwa mabuku gavana wa witũ wa Nyĩrĩ na mũndũ wĩtagwo Ngũgĩ wa Thiong'o na Chinua Achembe. Na ta imagine, mũthuri ũyũ nĩ arandĩkire mabuku matatũ na marĩ gũkũ. Mabuku macio matatũ ũkĩheana kĩheo gĩaku, atongoria aitũ mũtigĩrĩre mothe nĩ mwamagũra, nĩgetha ũthiĩ ũigue mwanake wa class 8 hĩndĩ ĩrĩa aihũrĩirio nĩ roho wa Ngai. Nĩkĩĩ angĩandĩka na ũigue maũndũ marĩa na rũgano rwa gũtũmĩrĩria rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa mabuku macio. Koguo mabuku macio marehwo na ihenya na Ngai nĩ ekũmũrathima. Tũtanoya iheo citũ. Harĩ andũ a magegania mũno arĩa marutĩte wĩra na Bishop Ben mĩaka 14 kũrĩa gwa Kameme FM. Nĩmũthikagĩrĩria Kameme? Aca ndiramũigua. Nĩmũthikagĩrĩria Kameme? Angĩkorwo ũrutaga wĩra thĩinĩ wa Kameme rũgama o hau rĩ. Mũndũ ũrĩa ũkwaria ndagĩka ĩmwe tu handũ-inĩ ha othe na heane kĩheo kuma gwa Kameme. Nĩ mũirĩtu twendete mũno ũrĩa ũratũreheire njorua ya kothi. Wĩtagwo Baby Top Mũthoni Wakirumba. Mũhũrĩre iroho rwega. Ndagĩka ĩmwe tu Baby Top, nĩgetha tuoe iheo cia andũ aya angĩ na Ngai nĩ egũkũrathima. Dakika moja tu na Mungu atakubariki. Thank you so much. Archbishop and the First Lady, Archbishop Wango Beni wa witu Nyandarua. Bishop witu tutirakuona no ninguka ha mbere hanini. Tondu we ni uwi dana kurugira ukite gucogotha kairitu kundu ukite umuthi tutiraria muno. Congratulations. Tugishoka tugiuka gwaku githambirie indo karaine thi. Congratulations. Miaka 15 I've seen you grow. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, all protocol observed. Ashirika na thikiriria aitu wa Kameme. Bwana Yesu asifiwe. Geithia yoguo mwathani arogocwo. Na githe tutikiendete bishop. Eh? Muri akenu. Uria Kameme tukenete ni njukite guku ringi tukegeria guthogothania kiundu bishop inge kahara mukanjangira ni ngeranjitia matawa agithe timo maya no ajirite arakinyia haria ndireciria macio mangi ni arakigurire thuti akinjitia microphone na nitumite kuraihu muno nake koguo ndamuona ndirona Ngai irocio ngi turona Ngai. Na Ngai ũcio wa Bishop Ben we tũrenda. Na Kameme nĩ tũkwendete. Twĩ gũkũ na Ngoni wa Thoita. Ngoni wa Thoita rũgama. Wapi nduru ya Ngoni wa Thoita?
Gatonya wambogu amen. Gatonya ya mwakunya gagale mora ugarasha madhu itita rigiji. Wapinduru ya gatonya. Gadaya Dennis the sheriff. Manyare. Inyuothe kameme yothe tuegoko. Tuena keheo kuma kwe CEO wito. Tutiko anerera mono todo na yo. Maota kuigua mono mogyo na aduashio ne marute igoti. Na niyo inywe mwaka yane idhio to anagerira. Neguo. Netura mutu wara oru. Nii nonye deko hoya deputy president. Todo neuraru tawera mwega mono. Wakoro anajohi. Shiako uraga. Thumu. Ukinyere hau. Neuraru tawera mwega mono. Wako nyitithania. Kere mageke nekio geto mete. Oyo wakinye hau. Todo tiga nego dikere liyo na agai. Da gere hau. Gekoyogi ito. Gekoyogi ito. Thie na bere na kunyitirira. Na wato ogoria aitu. Toro unetare amemere kedere shire ne idwe turaruta wera wato ogoria. Kana tiguo. Korone idwe turaikagia kura, ira, nie girade simodo ni wajoroge, igira miedkerire. No, noto ne marato ne anire. Gutikere ne atia. Deputy President totetere. Adoa ne ahotu. Adoa ne ahinyiririku. Adoa matire na besa. Ni umadhi na bero na kumiruo. Pads na ido ile ige adu ane magukua tutiwe no ka madhura 2027 not on netoe wewe muthuri wa mutungateri ni njo ni ukoroga makideti ni ugutho gwathania uguo ka undu na kuria thutha na ni njo maundu ni makwagira dikwaria muno ngai amurathime na JCM not ukarege. Congratulations once again my brother. Asante sana tupigie.